Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona korogea ndinyakagwo na utari ni muigireri wendo wa mutheni na mwari wa gitonga neta kwihumba kiratu kinene gugukira none ndimukia no thini wakwa ndi gitonga kia wendo na nikio riu turakurehera matiruka tikaire tukaukanyu niki mukoragwo mwi tofauti niki ni gukinyaga yegaku nikieka dukara negeneria andu arafu maundu maingi ati ndarehe tari yakwa gwetha wira ni ukuhota wira pio turari na mwanaki ongi guku na ni araturakaririe muno nikio turamubitanirie koguo unjirio wega ndakwirira ni ukuhota wira undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni iritu amuruthi ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already ni umeletea kikaa hivi ni o mwambiririo wana shihada tha igire cia hwaini o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika Kiogona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Githiri. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno, no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega.
Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa matongoragio nĩ Bishop John Githiri, marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ Kuasha in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciehanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo mudwe suranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi guai kana moikane Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo Yothiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo
tene nake Jesu rĩrĩa mamũragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini we wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakena ni kumenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahonokanagia nĩ akũraga andũ kombo-inĩ akahonokia akangũra kombo-inĩ na ngakena nĩ kumenya muoyo wa tene na tene nĩ njetereire. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa kũrĩa watinda we? Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na nĩ tũranyitanĩra nawe ũrĩa kũrĩa ũrĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu mũigue mwĩ karibu sana. Mwena wakwa nĩ tũrĩ na Milka Kariuki na nĩ wega nĩ tondũ nĩwe mũtaũri witũ wa ciĩko na Ngai akũrathime Milka Kariuki hamwe na nyũmba yaku na Ngai akũririkane na gũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũrore kana nĩ tũkũrĩkĩrĩria ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio chapter 8 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũthomete references itiganĩte na twakĩrĩkĩrĩria no wega Ngai atwĩtĩkĩrie nĩ wega na twakorwo no tũgũthiĩ na mbere no wega tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũtungataga na nĩwe ũtũthomithagia ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Niĩ ndingĩhota gũgũthomithia ndingĩhota kũrĩithia andũ aya itateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ona itatũmĩtwo kũrĩ we ndingĩhota gwĩtũma ona itaiyũrĩrĩirio kiugo kanua-inĩ gakwa gĩa kwaria ndingĩhota gũkĩaria tondũ niĩ ndirĩ ũndũ wakwa njũĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo o ũrĩa ndĩ na ũrĩa ndariĩ nĩ kũhũthĩrwo hũthagĩrwo nĩ Ngai na ngerekereria moko-inĩ ma Ngai nĩgetha Ngai ahũthĩre ta kĩndũ kĩrĩa endete kĩa wĩra. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa wehokera hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩgacu nĩ tondũ wa mawaganu. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkĩte maũndũ me magigi no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa thambia ũtherie ũthambie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmatherie nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Tũrutaga wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete guo nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie Mwathani na tuge wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twatheria studio ĩno na twamĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tondũ korwo nĩ andũ marorio tũtingĩakinyĩria no nĩ tondũ nĩwe nĩ twakinyĩria twanĩrĩre na tuge wĩ mũtheru na tũrute wĩra ũyũ tũhete tũkũgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũgĩtungata ĩtĩkĩra tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ nĩwe mwarimũ witũ mũnene
na niwe twihokaga urutani-ini uyu nie ndingitoria itatoranĩirio nĩ thakame ĩrĩa ĩkĩkire mũtharaba igũrũ na kũgurara kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ kwa mbare ya Jusufu na Roho Mũtheru ũrĩa tũratigĩirwo arĩwe mũtũruti na mũtũthomithia. Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩtĩkagĩra gũtũruta, nĩ wĩtĩkagĩra gũtũthomithia, ona nĩ wĩtĩkagĩra mawathe maitũ ũrĩa mahana, ũgatũthomithia na tũkamenya na tũgatwatwo. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũrakuire na ũroima gĩkuũ-inĩ, we rĩu ũikarĩte ũhotani-inĩ wa guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũũgĩ ũrĩa wa ma wa kiugo gĩaku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Mirika watinda atĩa? Ogwendaga uge na ciĩko ũrĩa watinda. Na mũthuri no mwega? Na twana nĩ kana? Ngai arokĩgocwo. Kĩgeithie timu yaku no mĩre nĩ tũmĩendete na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ mwatinda atĩa andũ a Ngai? Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, to niĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani. Ndĩrenda twaranĩrie, tũrutane, tũthome, na ngũrequestaga korwo no kũhotekeke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 13 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, na ĩkorwo nĩwe gũkorwo ĩrĩ reference itũ ya mũico thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 korwo no kũhotekeke. Na tondũ nĩ Roho Mũtheru ũguũragia maandĩko tinie, angĩguũria rĩngĩ rĩ, tũtirĩ na mbara na tũtirĩ na thĩna, tondũ nĩ twetereire mũgambo wa Ngai. Nĩ ndona na inyuĩ nĩ mwatinda na thayũ, inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane nĩ Ngai na mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Nĩ mwahumbũria thĩinĩ wa Isaia 13. Twĩ thĩinĩ wa Isaia 13 kamũra-inĩ ka mbere. Isaia 13 kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũtwarane kahora. Ũhoro mũritũ ũkoniĩ Babylon ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire nĩguo ũyũ. No thikĩrĩrie ũhoro ũyũ wonirwo, na Isaia akĩũdescribe aroiga nĩonire ũhoro mũritũ ũkoniĩ Babyloni, na Isaia etagwo Isaia mũrũ wa Amosu. Bwana asifiwe sana. Akaheana ũhoro mũritũ ũrĩa onire nĩguo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, atĩrĩrĩ, handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ. Handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ. Anĩrĩrai acio me hakuhĩ na mĩgambo mĩnene, mũkĩmahenagĩria na moko nĩguo matonye ihingo-inĩ cia arĩa me igweta. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro mũritũ, na nĩma nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ ũkũhotha twaikaikũrũka hau kĩanda. Isaia thĩinĩ wa Isaia 13 kamũra-inĩ ga kerĩ agatwĩra handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ. Anĩrai acio me hakuhĩ na mĩgambo mĩnene, mũkĩmahenagĩria na moko nĩguo matonye ihingo-inĩ cia arĩa me igweta. Nĩ mwĩtano, nĩ gwĩtana, nĩ kũhenahenanĩria.
tore nyonaga haha mugitana mugokirania mukarahurana. Bwana asifiwe sana. Na mukerwo muhande kibebero. Kibebero ni tukwirwo niki ni nyenda wona nyu mugeka ati nigetha tugatorana hamwe tondu ni tuthomete horo wa kibebero hindi ingi na tutiagithomire thiini wa Isaia, twagithomire thiini wa Danieli na thiini wa Zekaria. Bwana asifiwe sana. No na mukerwo muhande miti anirirai okay sorry kirima-ini kiria gitari miti anirirai acio me hakuhi na migambo minene mukimahenagiria na moko niguo matonye ihingo-ini cia aria me igweta, ihingo-ini cia andu aria mari ngumo. Uguo ni ithuĩ tũgwĩta andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai, niwe ũgwĩta na niwe ũkwanĩrĩra andũ moke maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mwacokia wega. Ũguo noguo mũigire nĩ bana na mũkiuga nĩ ta bendera nĩgetha andũ manyite wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria uige kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũyũ wothe nĩgetha tũtaũkwo na ndũkariganĩrwo nĩ reference ya kũguũrĩria inyanya. Na ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, ũyũ ũrerwo nĩ mũndũ wa Ngai nĩ mũritũ, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩ atũhũthagĩria na ageka maũndũ manene. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte ngamera ũrĩa megwĩka. Ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ ũrĩkĩtie gwathwo nĩ Ngai na agakwĩra ũrĩa ũgwĩka. Tigana na maũndũ maingĩ. Ũguo rĩ, we wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra na nĩ akwĩrĩte ũrĩa ũgwĩka. Noguo wathĩtwo rĩ, nĩguo ũreka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩguo ndĩreka, ũguo njĩrĩtwo ũrĩa ngwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngamera ũrĩa megwĩka. Ti itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa nĩ ndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kururĩra hau tathikĩrĩria ũigue gĩtĩo kĩrĩa waheo nĩ kiugo gĩkĩ wetwo njamba. Kiugo gĩkĩ njamba nĩ kĩonekete kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ kĩonekete kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, akĩrwo we Gideoni njamba ĩno, no etha ũcamba rĩ akĩwaga. Na Gideoni nĩ wĩyagaga ũcamba nĩkĩ? Nĩ thĩna ũrĩa warĩ kwao, marĩ athĩni. Na ũigua Biblia ĩkiuga andũ marĩ athĩni, ona ndigwĩciria nĩ ũthĩni wa kĩrĩa nĩ ngĩa, marĩ ngĩa, nĩ andũ athĩnu mũno. Na magacoka ĩ kwao rĩ gũkongererwo kĩgongona kĩa Ashera, gũkagĩa na kĩgongona kĩa Baali. Rĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ ĩrĩ kaũhunyũ keho, gakoragwo kaũhunyũ keho konekaga nginya barabara yao ĩna gĩko na ya tĩri kana ona ĩrĩ thiminde. Waingĩra kũndũ kũu ũkona kũndũ kũu kwĩna ũrogi, kwĩna gĩko gĩkuo gĩtarĩ gĩa kawaida, tondũ roho ũrĩa wĩkuo nĩ roho wa gĩkuo, nĩ roho wa thĩna, nĩ roho wa kũnina. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũmũthĩ nĩwe ũretwo njamba ta ũrĩa Gideoni etirwo njamba. Na nĩgetha wĩmenye na wĩtaũkwo ũretwo njamba na ũkaheo wĩra. Na ũngĩrega gwĩtĩka kiugo njamba rĩ, Ngai nĩ egũgũkonfamĩra wĩ njamba. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ndĩ njamba, na nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ndambĩrĩria ndĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũrĩkaga, tondũ ndĩ njamba na nĩ niĩ ndĩhokeirwo ũcamba ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Onawe wĩ njamba harĩ ũrĩ, na ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae kũrwo nĩ hinya tondũ wĩ njamba. No menyerere mũno ndũkanage kũhingia ciĩranĩro ciaku na Ngai wĩgwatie mũndũ, ũkoigaga tiga nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo atĩ we wĩ njamba, na ũthurĩtwo wĩ njamba
uthuritwo wi njamba nigetha urugamirire uthamaki wa Ngai witu no rugamirire hinya wa Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Ititheru njamba icio ciakwa cia andu aria makenagira unene wakwa ni ndiciitite. Bwana asifiwe sana. Ni ndiciitite ciike maundu ni undu wa uria ndakarite. By the way, tugwika maundu thino iroreire o ikinegenaga na tareke ngwire undu umwe tugwika nie nawe na twitikanarie ni tukwigwatira 75% yotonga wa thi daimono ikiendaga na itekwenda ni tondu wa injiri. Twanaigua utonga uria muingi wina andu mataragocithia Ngai, wina andu matarateithia Ngai, na tondu iguru niria confirm twi njamba na niri twitite ona thutha wa mundu gwitwo Gideon gwitwo njamba na agitikira gwathika na agitikira guthikiriria akiamurirwo moko make thutha wa kuruta magongona mari erirwo arute na agiathikira Ngai muno. Bwana asifiwe sana. O moko maya magucagia murao, o moko maya mari magangano, o moko maya mainaga thina monukite guku ngoci ciothe ni undu wa thina. Tondu mundu wina thina ri akoragwo nginya akurite moko to nginya thabuni wa guthambia andu aria gutikiri no mo Ngai ekirire thamaki. Bwana asifiwe sana. O moko maya marahunyukite ira thutha wa igongona ria Gideon gwitikirika no rio Ngai no mo Ngai ahuthirire gwikira thamaki. Nie ndietikitie guthina uthamaki-ini wa Ngai wakwa, ndietikitie ruo uthamaki-ini wa Ngai wakwa, ndietikitie guoya uthamaki-ini wa Ngai uria ndungatagira. Uguo waya gukorwo uthinaga ni guoya, waya gukorwo uthinaga ni gwitigira, waga gukorwo uhunyukaga ona ni kwaga gukiaria. Mwathani arotuiguirira tha. Mandiko maratwira atiriri tucokere ringi ati ni ndikitie gwatha andu aria nyamurite. Ngai witu ni mwihokeku, ngamera uria megwika. Ni wiritwo ni Ngai uria gwika, ni wathitwo ni Ngai agakwira uria gwika. Nigwenda mundirikanie no nyende kumenya kana no tuone chat iria twathomithagio uhoro wa Romans number. Twiragwo atiriri ati erori ni 50 alphabetical numbers icio nga ciathiaga atia. No nyende gucimenya wega, no nyende kuririkanio hau. Na ndacoka kirathi ndikora ringi ni ngumwacua. Ndacoka kirathi mwarimu wa mathabu oke guthoma pio nginya ciaria ya makene. Emuri twiragwo anga ni 500 angaki. Bwana asifiwe sana. Ni hari ingi twakiragwo uguo. Bwana asifiwe sana. Ni gwenda chat yo kumenya wega kuma A B C D E F up to Z igaruranitio na Romans number. Uguo ni certificate yakwa ona ya guthirwo ni kahi gagithie nako gagithie nayo. Ngai witu ni mwihokeku. Tidwaro hawacira na mamwathani ndigane na cukuru na ndamwira na mama na mafifi mwajokia thukuru ya kirathi giki kia mathabu ndikora ringi kirathi. One undu ta ucio riu ni mwanyita. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo no ingenie muno ingimiona. Ni ndikitie gwatha andu aria nyamurite ngamera uria megwika. Angikorwo Ngai ni anjathite na kanjira uria ngwika nigetha ndige kuhatiririka
nigetha ndige kugerera ruo-ini ni batie ni gwathika. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai niwe wathaga andu ake na akamera uria megwika. Agacoka koiga B, ĩti-itherũ njamba icio ciakwa cia andu aria makenagira unene wakwa. Ithuĩ tukenagira unene wa Ngai. We ukenagira unene wa Ngai. We ukenagira riri wa Ngai. We ukenagira thayo wa Ngai. We ukenagira utorania wa Ngai. Ngai ni akwirite uria ugwika. Ngai ni agwathite. Menya we niwe wetwo njamba hwaini wa umuthi. Menya we niwe wetwo njamba ndagika-ini no na ithaa riri. Uguo hari kiria Ngai arona thiini waku, hari kiria Ngai arona thiini wakwa, nigetha njite njamba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Ihinda rĩrĩ Ngai arakarĩte, rekei tũmũgocithie na tũmũtĩithie, nigetha tũũrĩre ithuĩ marakara morĩ ũrĩ hinya, nigetha tweherere ithuĩ marakara morĩ ũrĩ ũhoti. Tondũ marakara morĩ ũrĩ hinya tũngĩmathengera, Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũngĩthengera waganu, tũngĩũrĩra mehia, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũũrĩre marakara morĩ ũrĩ hinya na marakara morĩ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ gatarũ-inĩ ka andũ arĩa metĩtwo njamba. Bwana asifiwe sana. Gatarũ-inĩ ka andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo, arĩa makenagio nĩ Ngai. We ũrĩ ũmwe wa arĩa makenagio nĩ Ngai. We ũrĩ ũmwe wa arĩa makenagĩra ũtugi wa Ngai. We ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩthiĩ mũthenya na ũtukũ nigetha matigĩrĩre wĩra wa Ngai nĩ warũgama. Ũguo nĩ ũkenagĩra, ũrĩ ũmwe wa arĩa makenagĩra wĩra wa Mwathani, na ndũngĩenda wĩra wa Mwathani ũkĩhotoma. Nĩ ũthiaga an extra mile nĩ tondũ wa gũkenera ũndũ ũcio. Ũguo we wĩ njamba. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na nĩ ngũcokera rita rĩa mũico kamũra-inĩ ga gatatũ. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, ngamera ũrĩa megwĩka. Ũguo twĩna watho kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ĩti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa, nĩ ndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Bwana asifiwe sana. Haya, kamũra-inĩ ga kana, ta thikĩrĩriai mũigue inegene rĩa kĩrĩndĩ kĩingĩ irĩma-inĩ igũrũ, o ta harĩ andũ aingĩ mũno mũno. Iguai inegene rĩa ngũĩ, tarĩ ndũrĩrĩ iria ithamakagĩrwo nĩ athamaki icokanĩrĩire hamwe. Nĩ Jehova mũnene wa ita ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Atĩ ironja rĩu mũraigua rĩkĩronjwo, inegene rĩu mũraigua rĩkĩnegenwo. Bwana asifiwe sana. Mũrerwo mũthikĩrĩrie inegene rĩu rĩa kĩrĩndĩ, na nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩrĩa kĩrĩ irĩma-inĩ igũrũ. Na kĩrĩma igũrũ andũ aingĩ mathiaga kũhoya, andũ aingĩ mathiaga gũthaithana, andũ aingĩ mathiaga kwĩnyihĩria Ngai. Inegene rĩu rĩraiguĩka kuo, inegene rĩu rĩrĩ kuo rĩa ngũĩ, tarĩ ndũrĩrĩ irathamakagĩrwo nĩ athamaki icokanĩrĩire hamwe. Nĩ Jehova mũnene wa ita ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Ndũkananyarare mũthenya ũrĩa wambatire kĩrĩma ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ndũkananyarare mũthenya ũrĩa wathire ngurunga
ukihinga kuria na kunyua kou nikuo Ngai acokanagiriria andu ake na nikuo Ngai agomithanagia andu ake tiga ni umuthi uyu prayer center itwikite ngurunga cia tunyani na mawaganu na hoi mihianano makimenya ni muorira kou onao magithie kuo na ni ukoraga mundu ni aguuririo fiu no ni handu haha ni hande for worshiper na agacoka ho ni ndingicoka kuo. Bwana asifiwe sana. Ukonio kirima giki ti githeru kina nduma na rucio gatengera ho ukoiga te wathie kurwa na daimono. Ngai ni atuteithie na tuhe uwi. Itura rimwe ringiha urira itura riri ringi. Bwana asifiwe sana. No gakoraga area imwe iria irima ihanditwo nikuo mitino ya barabara ikikagira muno, nikuo mathina maingi monekagira muno, niho andu aingi makuagira muno. Ngai ni atuteithie na tuhingure maitho. Ngai witu ni mwihokeku ati nikuo Ngai witu aroganithia itungati ciake ni undu wa ita. Guciragia uhoro wa ita riria turathie ritirabatarania mundu wina guoya, no twambe tumire ita-ini ria miri ino itu, twambe turwe na umwiri, twambe turwe na meciria mathuku, twambe turwe na ngoro cia guthugunda maundu ma waganu. Riu ni ita ria muthemba wario wa mwanya, tondu miri ino ni kugiria tumire ni tondu wa mawaganu, miri ino ni kugiria tukinyanire ni tondu wa mehia. Ngai witu ni mwihokeku, uguo twambe tutunge miri ino itu tugicoka kwihokerwo njuguma ya uthingu, guthie kwanirira kuria kirima-ini na kunganithia andu a Jehova ni tondu wa ita riria Ngai witu ahaririirie. Kiria gikugiria umire muru na mwari wa ithe witu ni mwiri uyu wakwa ni ukugiria nyumire, no Ngai ni andeithie na hotithie kumira ni tondu wa meciria maria ndanakorwo namo mathuku, ni tondu wa uru uria ndanakorwo naguo, ni tondu wa mbara iria ndanakorwo nacio, ni tondu wa ruo ruria ndanakorwo naruo. Ngai ni aguteithie na ndeithie. Mwathani arogocwo ati ni Jehova munene wa ita uroganithia itungati ciake ni undu wa ita. Bwana asifiwe sana. Nituthiite wega na ndukariganirwo turi reference-ini ya kuguririo inyanya. Haya, andu acio maroka hariwe moimite bururi wi kuraya makoima o ituri-ini cia kuria iguru ria turira andu acio maroka hariwe moimite bururi wi kuraya makoima o ituri-ini cia kuria iguru ria turira. Etitheru ni Jehova uthikiririe haha ria turira. Etitheru ni Jehova uroka na indo ciake cia mbara cia mathuguta make niguo anine thi yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha ati ni Jehova uroka na indo ciake cia mbara cia mathuguta make niguo anine thi yothe. Uguo araika nio mekuhuthika kunina thino ya Ngai, nio mekuhuthika kwerekera mai-ini, kwerekera huho-ini, kwerekera mbura-ini. Ngai witu ni mwihokeku ati na andu acio maroka moimite bururi wi kuraya makoima o ituri-ini cia kuria iguru. Bwana asifiwe sana. Ria turira ri titheru Jehova ni Jehova uroka na indo ciake cia mbara cia mathuguta make
niguo anine thĩ yothe na hau ũkururĩre. Ti andũ aingĩ metĩkagia thĩ ĩno nĩ ĩgathira. Kwanja mũndũ mũtongu, mũndũ nginya wĩ meri, mũndũ nginya wĩ nyũmba ĩ bengi na thĩ, ndetĩkagia thĩ ĩno ta ĩgathira. Bwana asifiwe sana. No thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũninwo. Thĩ ĩno ĩna mwene ti itũ. Ndũgetĩye nĩ tondũ wa indo icio wĩ nacio. Ti ciaku, reke igocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ Jehova ũroka na indo ciake cia mbara cia mathũgũta make nĩguo anine thĩ yothe. Nĩ ũramenina nĩ Jehova, no nĩ kũgerera moko-inĩ ma maraika arĩa thĩinĩ wa kũgũrĩria inyanya na kũndũ kũngĩ kũingĩ tũgũthoma, tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 6 tũigue ũrĩa karatwĩra, na Isaia ndegũtũtigithĩria haha. Jeremia Isaia 13 rĩ ena maũndũ maritũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tarĩrai na kĩgi nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie, naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwena hinya wothe. Mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ Isaia ũraria. Na nĩ wona ararĩria ũhoro ũyũ chapter ĩrĩkũ? Atĩ tarĩrai na kĩgi nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ ngwĩkĩra kae kanini. Naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kũrĩra na kĩgi nĩ ruo rwa gũthaithana, tondũ mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie. Tũtigũtũra twanagĩrĩra mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie. Kwĩ hĩndĩ hegũkinya na ithuĩ tũkirio kanua, tweterere ũrĩa tugaga, tuone tũkĩgetha kĩrĩa tũhandĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega gũikara wĩiguĩte, tondũ andũ aingĩ a Ngai maciarithagia Ismaili nĩ tondũ wa kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũgatũũria ũthingu wa Ngai na thĩna, na ũgatũũria kanitha wa Ngai na thĩna. Ũnyariragwo nĩ ndaimono mũthenya na ũtukũ. Na nĩ twathomire nawe, na nĩ ũkũnjĩra nĩ ha twathomire, tũkĩigua atĩ nginya ihiga nĩ rĩkanĩrĩra. Rĩu niĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotithie gũkũũrana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga tarĩrai na kĩgi nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie, naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ageragia mũndũ, na Ngai akũnyitithanagia na andũ arĩa mũrĩ a ũthamaki ũmwe. Ngai akũnyitithanagia na andũ arĩa mũrĩ a ngoro o ĩmwe. Ngai akũnyitithanagia na andũ arĩa mũngĩteithania nginya mahoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya we wĩtĩtwo njamba, ti ũthatie kanitha wa Ngai. Njĩtĩtwo njamba, ti thatie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa fedha na dhahabu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩraga niĩ ndiendaga kwendwo niĩ.
Rekei ndĩ ikarĩre ũguo andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũngĩetha biba kũrĩ andũ nĩ thiraga. No ũngĩetha biba kũrĩ Ngai nĩ tũraga tene na tene. Kĩtũingĩre kamũra-inĩ ka 7. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio moko mothe nĩ makaregera na ngoro cia andũ othe iringĩke. Ngai witũ nĩ arĩtha. Moko mothe nĩ makaregera na ngoro cia andũ othe iringĩke. Nĩ kũmaka. Haiya, kamũthenya wa Mwathani wakinya, mehahunjia arĩa maratũhunjagĩria matũhunjĩrie matũhoera mahonoke, ũcereirwo. Ihinda rĩa gwĩthara kuma waganu-inĩ nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa gwĩtigithũkania na gũciara Ismaeli nĩ rĩrĩ. Tondũ we nĩwe njamba ya Ngai. Na tũretwo njamba era-inĩ ya Roho Mũtheru. Ũguo nginya roho wa gũkũrana Ngai witũ nĩ atũhete. Roho wa kwĩmenya Ngai witũ nĩ atũhete. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkagwe moko-inĩ ma ageri ngero toria Samson ekorire nĩ agwa moko-inĩ ma mũgeri ngero wetagwo Delila. Agĩthũkia anointing ĩrĩa yarĩ igũrũ rĩa mũrũthi. Hinya wa Samson warĩ igũrũ rĩa mũrũthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Agĩthũkia anointing yarĩ igũrũ rĩa Filisti. Nĩkĩo retwo njamba. Na tondũ nĩ ũhetwo roho wa gũkũrana na roho wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ndũkanathatie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa mbeca. Ndũkanaũthatie. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩmenye ona ũkĩoya ciringi ĩyo, wĩmenye Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ moko mothe nĩ makaregera. Na moko maregeru rĩ, ona ndingĩhota gũkĩoya moko ngũigĩrĩre moko tondũ nĩ maregeru. Bwana asifiwe sana. Ona ndũngĩhota kuoya moko wa mũkĩre kĩrathimo. Ndũngĩhota tondũ nĩ moko maregera. Na moko maregera ũreciria mwĩrĩ wĩna hinya. Ngai nĩ atũteithia mũno. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 8. Na matuĩke nda ningĩ magwatwo nĩ ruo na kĩeha, makagwatwo nĩ ruo o ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo. Rĩu haha atumia nĩo moĩ, no nĩ njũĩ nĩ harĩ ruo mũndũ wa nja akĩgĩa mwana tondũ thomagĩrĩra maandĩko. Ũguo to inyuĩ muoyo na niĩ nĩ njũĩ. Tondũ maandĩko maya rĩ nĩmo tũrũmagĩrĩ. O mũndũ wao agegio nĩ ũrĩa ũngĩ, na mothiũ mao mahane ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ngwĩrire thĩinĩ wa Isaia ĩno ĩna rũgano rũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩ makaregera moko na ngoro cia andũ othe iringĩke. Nikio maandĩko marathiĩ na mbere kamũra-inĩ ga 8 makoiga na matuĩke nda thĩinĩ wa Isaia 13 kamũra-inĩ ga 8. Atĩ na matuĩke nda ningĩ magwatwo nĩ ruo na kĩeha, makagwatwo nĩ ruo o ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo. O mũndũ wao agegio nĩ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ agathekagĩrĩra ũrĩa ũngĩ, mũndũ akagegio nĩ ũrĩa ũngĩ, mũndũ ekũgegio nĩ ũrĩa ũngĩ. Haiya, we kawi gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na mothiũ mao mahane ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 9.
atiriri muthenya ucio wa Jehova ni uroka na gutikaiguanirwo tha. Muthenya uyu wa Jehova ni uroka ariu na ari ithe witu na gutikaiguanirwo tha. Tha ikaigwo thito. Oko ni kuri thito ya tha ciambe cigwo. Ngai ambe deal na ithuĩ. Ngai turekere kuria twana kuhitiria. Tondu ihinda ria gucokia tha thito ni ikinyu. Na uririkane tuthomire kamuraini ga gatatu ni ngugocokerera tareke gucokerera ringi kamuraini ga gatatu Isaia 13 kamuraini ga gatatu ni ndikitie gwatha andu aria nyamurite ngamera uria megwika. Ni murikitie kwamurwo ni Ngai ariu na ari ithe witu na mugatho uria mugwika. Athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni mwamuritwo ni Ngai na mugatho uria mugwika. Undu wa mbere uria twathitwo tugwika ni tutigane na mehia na mawaganu. Twimenye na twitaukwo na tugatuo njamba iguru ria witikio. Tugatuo njamba cia witikio. Tondu ni gwathwo twathitwo uria tugwika. Ngai witu ni mwihokeku. Riri ti ihinda ria kwinyitithania na ikundi. Riri ti ihinda ria kwinyitithania na makanitha. Tondu we niwe wathitwo uria ugwika, wathikire Ngai. Ngai niari kunyitithanagia na aria mariake. Bwana asifiwe sana. Hau ni ndehera. Kamuraini ga kenda gakoiga atiriri muthenya ucio wa Jehova ni uroka na gutikaiguanagirwo tha. Woi. Bwana asifiwe sana. Gutikaiguanagirwo tha. Ni gukagiwo na matukuya na marakara mei muno na matumethe ikire ihoru. Na manine ehia ayo fiu mamiehere. Manine ehia ayo fiu na mamiehere. Mehere thino. Kwihinda kanitho gutawara. Kwihinda kanitho kuga na no uroiga. Na we tondu ni kwamurwo wamuritwo ni Jehova. Ni guthurwo thuritwo ni Ngai. Ni gutuwo twitwo njamba ya Ngai. Itikira gwathikira Roho Mutheru wa Ngai. Itikira mwiri uyu waku wihoke Ngai. Itikira kuigwa mugambo wa Ngai. Na wende Ngai muno. Bwana asifiwe sana. No kenagire unene wa Ngai. Twirwo andu aria makenagira unene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Makenagira unene wakwa. We niwe ukenagira unene wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu matakenagira unene wa Ngai. Ni kuri andu matakenagira wira uyu wa Ngai turutaga. Ni kuri andu no ngithie kwariria marigwo roiga ate. Bwana asifiwe sana. Tondu matikenagira unene wa Ngai na matikenagira wira uyu wa Ngai. Twika njamba ikenagira wira wa Ngai. Na mundu ukenaga andu a Ngai riria mahotanite. Arata a Danieli nio mamuikirie irima aria marutaga wira nao. Athuri aria mari 121 ni tuthomete uhoro ucio muno. Uguo ni kuri arata makenaga riria wina ruo, makenaga riria wina thina, makenaga riria waikio irima ria miruthi, makenaga riria waikio mwaki-ini. No ni kuri arata mendete Ngai makenagira wira wa Ngai. Riwe niwe ukumenya wiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni ari hinya. Atiriri muthenya ucio
wa Jehova ni uroka kamuraini ga kenda muthenya ucio wa Jehova ni uroka muthenya ucio wa Jehova ni uroka na gutikaiguanirwo tha ni kuri andu mureciria muri roru-ini rumwe no mutiri roru-ini rumwe tondu matikenagio ni wira wa Ngai matikenagio ni ugaciru wa wira wa Ngai Ngai witu ni aritha na ni mamenyekaga mundu takenagio ni wira wa Ngai ni amenyekaga. Bwana asifiwe sana. Twika mundu wa gukenagio ni wira wa Ngai atana gutikaiguanirwo tha no ni gukagio na matukuya hau ukururire na marakara mei muno hau ukururire na mo matumethi ikire ihoru matumethi no ya Ngai ikire ihoru ino twitiaga nayo tuo enimo tuonaga thitari gwitu kamwariganirwo Ayubu akiaria sigwa kiuga ndokire ndirio njaga akiaga gukuo ni mburi ciake agicirekia akiaga gutahwo ni ng'ombe ciake agicirekia agikinyirirwo ni ihinda nginya ria kwaga gukua ciana ciake agicirekia kiuga ndokire thino itari kindu na ngacoka itari kindu. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũtingĩrekia ciana ũmũthĩ nĩ gũcienda kababa na kamami na nĩwamenya kwanja kara nĩ ka digiri kau kababa nĩ ka digiri na kamamu nĩ ka PhD. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakiuga tũtigakĩende ciana ũtonga waku ndũngĩũrekia nĩ tondũ wa kwenda Ngai ũnene waku ndũngĩũrekia nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Nĩ kũrĩ ũmwe watigire ngumo thĩ wetagwo Sakai arutire wĩra ta wa kĩhĩ mũnene wamwĩtie mbia cia igoti akĩrora akĩona kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩingĩ na niĩ ndĩ mũndũ mũkuhĩ no ndirĩ mũkuhĩ mwena-inĩ wa ũici ndirĩ mũkuhĩ mwena-inĩ wa gũtunyana cheo-inĩ ndĩ mũndũ mũnene mũno mwena-inĩ wa gũtunyana no kiuga rĩ nĩ gĩkuhĩ na gĩkĩ kiuga nĩkĩo kĩrenda kuona Jesũ ũrĩa we tondũ ũyũ mwĩrĩ nĩguo batarĩte Ngai nĩgetha ũtigane na mehia na mawagano akĩmenya ũyũ mwĩrĩ ũnyararĩte Ngai ũyũ na ndĩrenda kuona Jesũ ũrĩa we ngũrega na ndege ngumo ciakwa ciothe na ndiganĩrwo nĩ wabici ĩrĩa ndĩ haica mũtĩ igũrũ. Mũthuri wakinyĩtie mĩaka yake Bwana asifiwe sana wale na mũciĩ wake akiuga nĩ ndagira gĩtĩo gĩkĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtĩo nĩ ndagira ũnene ũyũ gĩtĩo nĩgetha maitho makwa mahingũke mone Jesũ ũrĩa we ngũruta wĩra ta wa mwana mũnyinyi ngũruta mĩtugo ta ya kĩhĩ nyararwo njarĩrĩrwo no ndigĩrĩre aya nĩ mataũkwo nĩ ndanyarara wabici ĩrĩa ndĩ ya KRA ya hĩndĩ ĩyo rĩu no tũkĩmĩtire Israeli Revenue Authority IRA. Bwana asifiwe sana. Akiuga nĩ ngũmenyerara nĩ ngũmĩhũthia nĩ ngũmĩagĩra kĩene tondũ thĩno nĩ roka kũnũhwo akĩhe ũhonokio gĩtĩo akiuga ngwenda kũwona na maitho ti kũigua ndĩrĩiguaga tondũ ndatua kũigua njiguaga ũhoro wa Jesũ Justo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akĩagĩra lefo yake gĩtĩo korwo nĩ to mũthĩ ũyũ ũngĩrwo anene matituragia maru na matihaicaga mĩtĩ igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akĩagĩra wabici yake gĩtĩo mũndũ mũgima. Jesũ akinya hau agĩcũthĩrĩria akiona kwĩnyihia gwake na nĩ mũndũ ũĩkaine akiona kwĩnyihia gwake na nĩ mũndũ wĩ igweta na to ũguo tu nĩ mũndũ mũtongu
mbeca cia kuiya thirikari ya hindi iyo. Bwana asifiwe sana. Akimwira haruruka my brother, ni gukorwo muthi no nditonya gwaku. Bwana asifiwe sana. Umuthi utwendaga kuhonoka na tutiye wabici icio citu. Wendaga uhonoke no utiyo ni wabici iyo. Na ndothe mamenye wewe muhonoku. Ona kigutuma wone kaingi na kaingi ta mahoya ma guturia maru ni mare magando. Waririkana ngwe uhuraga mbeca cigana. Bwana asifiwe sana. Ndurie maru. Kama tarona ndina gitenge kina wanga. Ndingihota. Na riu ri Ngai ni agiguteithia. Ati gutikaiguanirwo tha. No ni gukagio na matukuya na marakara mei muno. Na mamatume thi ikire ihoru. Na manine ehia ayo fiu maniehere. Thinwe nine ehia. Enini andu aria agani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Na Ngai witu ni atuhotanire. Kamuraini ga 10. Ni gukorwo oko iguru njata cia nduire ona iria ihenagia ire gitutu itigacoka kwara na utheri wacio. Riũa narĩo rĩ nĩ nduma rigekirwo rikiratha. Ona guo mweri ndukarehanira utheri waguo. Ni turathomire. Bwana asifiwe sana. Na turari uhoro wa nduma, turari uhoro wa riũa, turari uhoro wa mweri. Ngai witu ni mwihokeku. Turakia gucokerera to ni kwenda turikie Isaia eno. Ni gukorwo oko iguru njata cia nduire ona iria ihenagia ire gitutu itigacoka kwara utheri wacio na utheri wacio. Riũa narĩo rĩ nĩ nduma rigekirwo rikiratha. Ona guo mweri ndukarehanira utheri waguo. Ti muthenya ũgakĩa to mũthĩ riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo garũrũke ũkahana ta thakame. Rũthiaga atĩa rwĩmbo rũu andũ a Ngai? Wĩyũrio gakorwo kũthĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Rũrĩmĩ no ta gacinga Mwathani ũnjoere, tondũ rwaragio maũndũ marĩa moimaga ngoro. Ndeto cia gũtũma ũcambio ciumaga ngoro njũru, nacio cia gũtũma ũgocwo ciumaga ngoro njega. Nĩ waguũrĩirie ndungata bũrũri ũcio wa igũrũ. Rwathiaga ũguo no nĩ ngũrũtuĩria wega na nĩ ngũmenya nĩ rwona. Nĩ ngenaga ingĩina rwĩmbo igue ndiramenya andũ a mathiaga kĩrĩa-inĩ makarwetha magatigĩra nĩ mandũmĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ mwĩkaga wega nĩ kwĩrutanĩria kwanyu. Ti mũthenya ũgakĩa to mũthĩ riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo garũrũke ũkahana ta thakame. No rwĩmbo nĩ rũtũmaga mũndũ anyite wega nĩgetha ũnyite ũrĩa ũrerwo. We wĩyũrio gakorwo kũ, rĩu nĩ haha. We wĩyũrio gakorwo kũ, thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũraini ga 11, kamũraini ka 11. Hena no tũthiĩte mathaa maitũ nĩ mega ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũhũra ngahũra thĩ
nĩ ũndũ wa ũũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Bwana asifiwe sana. Naruo rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. O naguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Nĩkĩo ngwĩrire ũthikĩrĩrie Isaia ĩno wega, tondũ twĩ haha ithuothe, gũtirĩ mũndũ tarahutio handũ hake. Bwana asifiwe sana. Tũcokere kamũra-inĩ ka 11. Nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Naruo rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina, o naguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Ugai amen. No we githĩ ndũrakĩmenya harĩ ũrĩ, tondũ no wage ha waganu woneke ha mwĩtĩo, no wage ha mwĩtĩo wage ha waganu woneke ha rũng'athio. Bwana asifiwe sana. Uko nĩ ũng'athagĩria mũgambo wa Ngai mũno, nĩ ũng'athagĩria uge wa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩgũkinya rĩa Ngai kũhũra thĩ nĩ tondũ wa ũũru wayo. Nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa Ngai kũhũra thĩ nĩ tondũ wa ũũru wayo. Andũ arĩa mararũa mũno na ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ mũno nĩ ahunjia, tondũ nĩ macindano, nĩ gũteng'erania. Bwana asifiwe sana. Ũcio no ũũru ũrĩa thĩ ĩno ya Ngai. Rũng'athio kũng'athanĩria nĩ maandĩko. Ũkona ũkĩng'athĩria mũndũ ũtabatiĩ nĩ kũng'athĩria, na ũkang'athia biũ. Rũng'athio nĩ rũkaninwo na nĩ ũkahĩa nĩ tondũ wa rũng'athio. Thĩ kĩeherio ũkeherio hamwe nayo nĩ tondũ wa rũng'athio. Ũguo wĩ ũng'athagia, tiga gũcoka kũng'athia. Kana ti rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ. Bwana asifiwe sana. Rũng'athio rũtwaranaga na mwĩtĩo. Mũndũ mũng'athia ona wamwarĩria ndangĩkwarĩria. Rũng'athio nĩ rwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Katigwo maandĩko maroiga nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie. Waganu wakwa herithĩrio guo. Ngai ndũkanareke hĩndĩ ĩyo ĩkinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Naruo rũng'athio rũu rwaku rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina, o naguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ ang'athia, no matithondekaga kũng'athia nĩ kwĩhia. Nĩ kũrĩ andũ etĩĩ matithondekaga mwĩtĩo nĩ mehia, no Ngai aroiga nĩ akaũnyihia, nĩ akaũnina. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atwehererie rũng'athio thĩinĩ witũ. Ngai nĩ atwehererie mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Ngai nĩ atwehererie waganu thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra na kĩgi. Ũguo Biblia ĩtwĩrire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gwĩtana, nĩ ihinda rĩa gũthaitha. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6 Isaia 13 kamũra-inĩ ga 6, tarĩrai na kĩgi, nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũrĩra na kĩgi ũtigane na mwĩtĩo, wĩre Ngai akwehererie mwĩtĩo. Ndũrĩra na kĩgi mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩre na kĩgi wehererio rũng'athio.
tonä rwandäke bibilia-inä wehererio waganu å rä re na kä gi wehererio waganu Ngai ndå njehererie waganu å yå å rä a å ngä giria nyumä ranie ngoro nawe å yå å ngiragia twaranä rie nawe Ngai ndå njehererie rå ngathio rå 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 ragiria tumä ranie ngoro nawe Ngai ndå njehererie mwä tä å yå å gå kä giria ngona muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witå nä mwä hokeku, Ngai witå nä arä tha we å kä hanä te gä kä akå kä må ndå gä a kå makia andå kä må ndå gä ituanda we å kä rä må ndå mwä ä kä rä ro må ndå mwä ä kä riri må no atä onaguo mwä ä kä rä ro wa arä a me ituanda ndä å nyihie we mwä ä kä rä ri må no we nyuaga iria wä toro nä kwä ä kä rä ra mugaga kå rå ga mbere ya ndarama no na kabanga kå rå ga mbere ya ndarama tondå nä kå goca må ndå akoragwo akä goca mwä ä kä rä ra å yå nä å nyararaga kä rä a Ngai amå rä te mwä ä kä rä ra å yå nä å iraga kä rä a Ngai witå atheretie Ngai witå nä mwä hokeku rä nona nginya ibiri nä mwai angathagä ria nginya må thuri wake rå ngathio rå ta thengia mä rä Veronica we å ngathagä ria u Bwana asifiwe sana Ngai witå nä mwä hokeku we Milika nä å ngathagä ria Kariuki ndå kana må ngathärie Bwana asifiwe sana mwehererio rå ngathio no horo wa mwä ä kä rä ro nginya nä tondå wa å rä a wä ä kagä rä ra rä å igaga gä thuri å andå arä a meikagä rä ra maikaraga å guo ta thigari cia GSU kifua mbere nene tufanye kazi ya serikali katiguo mekaga nä tondå må ndå å cio nä eä kä rä irie arenda onekane må ndå mwä ä kä rä ri må ndå mwä tä na må ndå mwä ä kä rä ri athiaga kwä ranä ra nginya kä ndå ataraheana tondå endaga ngumo ya kwä ä kä rä ra Bwana asifiwe sana nä arä a mapurenjaga na matirute Bwana asifiwe sana må ndå mwä ä kä rä ri ithe rå rona nä kå rä andå eä kä rä ri nginya mbere ya tungatä ri å koraga nginya må tungatä ri weä kä rä ra mbere ya bishopu wao aenda tinde hau ang'ethetie kä oyå video nä kwä kä tondå nä arenda oneka nä kwä nä må rume mwä kä rä ro nä må rume nä waigua Rachel Allen mwä kä rä ro nä må rume na nä å kå njä ra wä haha Ngai witå nä mwä hokeku må ndå wä onaga nowe wä te kamå cemanio ka harä å rä tondå wä handå wä ho tå ngiuga tå tirä ehia nä kwä henia tå kwä henia no å horo wa Ngai witå wa ma ndå rä thä inä witå å horo wa kwä ä kä rä ra onaguo mwä ä kä rä ro wa arä a me ituanda ndä å nyihie ĩni tondå kuona må ndå woka na pink card rack we å gatuä kanda nä maå ndå marä a me ituanda å ngä agoka hau na muco arakå rora å guo agakwä ra ringithania macini ici nä macindano Ngai witå nä atå iguä rä retha Ngai nä arä tha nyingä o tå kiumbå raga rä tareke tå thome ningä kamå-rainä ka 12 na nä ngatå ma andå a gå kå thä magä e bata gå kä ra thahabu ä rä a therie må no ä ti therå makä re ona thahabu ä rä a theru må no ya Ofiri na tiga å guo Ngai akoiga gå tirä kä ndå kä a bata Ngai akoiga gå tirä kä ndå kä a bata ona thahabu ä rä a therie ä rä a ä tagwo Ofiri ya goro må no ä kä rä te må ndå Ngai witå nä mwä hokeku na nä ngatå ma andå a gå kå thä magiä bata Bwana asifiwe sana magiä bata gå kä ra thahabu ä rä a therie må no ä ti therå makä re ona thahabu ä rä a theru må no ya Ofiri
no nigetha tukinya tugie bata gukira dhahabu ici ni gutherio ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na nigatuma andu a guku thi magie bata, we wi wa bata, we wa bata gukira indo ciothe cia thi, we wa bata gukira mbeca, we wa bata gukira dhahabu ino theri. Bwana asifiwe sana. We wa bata, wewe wa bata we. Nima uguo niguo kuri na niguo gutarie, na ni wega guthomaga Isaia 13 wakira uguo igwa toracemwo ni kamwitio kana kamwikiriro ri ugacoka maandiko-ini ukamenya ni kari thira na ni kara kirihara. Ndona Agnes Kimani akiuga korwo ni ingiuka kuga ati giakwa kingithira giothe Gikuyu ni kwa jingi make sure gutiri giatigara, tigo uguo muthakaga nani nginya kiria githito kigithito githire kainde mwihokeku. Turatungata twi thiini wa Theophilus TV, kigongona-ini gia Theophilus TV, na ithuĩ tutungataga na ngoro theru, meciria matheru, turi arata, twaranagiria turi arata, nigetha riri ona riria mwandathima ngarathimika, na ni riria ndamurathima mukarathimika, tondu ndungirathima mundu utendete na ndungirathimwo ni mundu utakwendete. Mwathani arogocwo muno. Ngai amurathime na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Ndona Stephen Muguti akiuga mundu ndangirigwo ni ruga ya mama, niguo acio ni andu a gwitua, ni andu ni a watu, ni aya andu mararirio ni kirikaniro hwaini wa umuthi, andu a mwikiriro, andu meitua nda, kimundu gia gukumakia ti nikiarigwo ni Gikuyu, nikiarigwo ni Githweri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tuthome kamulaini ga 13 nigetha tuingire kamulaini ka 14. Tondu ucio ni ngatuma iguru riinaine ona yothe ithingithio yeherio handu hayo ni undu wa matuko ma Jehova munene wa ita, muthenya uria wa marakara make magakorwo memei muno. Bwana asifiwe sana. Ati Ngai witu ni agatuma iguru riinaine ona yothe ithingithio yeherio. Maundu maria monekaga ta matakahinga ni mumaya, noguo niguo hau niho turorete ario na Ithe witu. Uguo ni wega kuigua mugambo wa Ngai, na waũigua ndukae kumia ngoro. Wamenya wi haria ha mwikiriro ugatiga kwikirira, wamenya ni wiigaga mbere ta muhuko wa sati ugacokia muhuko thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aguteithie na akuhe ugi na akuhe umenyo, tondu uguo niguo kiugo kia Ngai kiratwira, na ni reference ya kugwiririo 8. Ndakora mundu ngianjite akakabata ngithomire yo muthi yahutia kundu guothe, na tondu reference ya kugwiririo 8 tutinginiruga. Bwana asifiwe sana. Na tondu nikuite maundu maingi nikio ndirendaga gukorwo ngimithoma muthenya wa muthi. Tondu ucio ni ngatuma iguru riinaine ona yothe ithingithio yeherio handu hayo ni undu wa matuko ma Jehova munene wa ita, muthenya uria wa marakara make magakorwo memei muno. Ihinda riri ria kuinainia thi, ihinda riri ria thi guthingithio. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa marakara ma Jehova. Jehova gakorwo arakaritio niki? Jehova gakorwo arakaritio ni undu uriku? Ni mawaganu maitu, ni mehia maitu. Uguo thino turetire thingithio, thino turetira inainio, ona iguru kugie na kimako kinene. Bwana asifiwe sana. Ona iguru riinaine thina iwe thingithio. Maundu ma maroneka ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu na mwitio muingi na rungathio kuri wanjira ndaroe rungathio ni mehia. Amenyera haha ni rungathio ni mehia torukiriro andike. Bwana asifiwe sana. Kuri wanjira onake ndaroe mwikiriro ni mehia, na ni wega tondu andu aitu maragio ria kuri. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni atuiguirire wega, na Ngai amuhotanire ona andu aria mari mabururi ma nanja itu.
kuria kwi mbura nene huho nyingi Ngai amugitagire na we wi mugitire ndugakua ni huho icio na ndugakua ni mbura iyo na ndugakua ni aici icio mutunganaga nacio we wi muhithe na wi mwikirira ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru to ni umenyete kiugo giki. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thiini wa Kamũra-inĩ ka 14 na nigugakinya atiri ati o ta uria thwariga iria ikuguimwo ona mburi iria itari na mucokereria ciuraga ri uguo noguo andu acio makagaruruka mundu o mundu acoke kuri andu ao kiumbe na mundu o mundu ore acoke bururi wao kiumbe. Handu ha ndamuthomithitie hindi ingi ngimera kwi hindi gakinya ururirwo ni bururi uri uri no andu matiendaga kuigwa uguo na ni ugwati munene muno kaba uiguite ukoigaga ni ndaiguite ukoigaga bishop itendaga kuona na itendaga guthikiriria ri ni ndahinguriire rimwe ngeigua kiuga hindi no ya itana kinya ya kurura. Bwana asifiwe sana. Andu mekwambia kwendithio gucoka micii ni Isaia roiga tareke gucokerera ringi na nigugakinya atiri ati o ta uria thwariga iria ikuguimwo ona mburi iria itari na mucokereria ciuraga ri uguo noguo andu acio makagaruruka mundu o mundu acoke kuri andu ao kiumbe na mundu o mundu ore acoke bururi wao kiumbe. Maundu mane ndimagwetete na ngakwira ni maandiko. Mundu o ta uria thwariga yuraga o ta uria mburi yuraga igaikara indekereria itari na mundu wa kumicokereria he hindi gakinya na ni andu aria Ngai athurite andu aria Ngai amurite andu aria Ngai endete na andu aria njamba Ngai ndakareka uthinike. Maandiko makoiga gukena ni aria horeri ni gukorwo ni makaga yathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na ithe witu tondu Ngai ndakareka unyaririke. Ngai akaruthiriria uguo ne uyu ni akunyaririkira bururi uyu ngumuhe indo ikumuigana athia kariagire bururi wao nigetha hote gutungata Ngai nigetha hote gutungata uri uri hinya na maundu mame uko magikika mahinda maya maithiriro. Ngai agutigithukanie na mbara cia mithemba yothe agutware gicagi kianyu uthii wake kuu andu mambagiririe kuga uyu ni aracokire gicagi uyu aracokire migunda-ini ni maandiko uyu aracokire gicagi ukuru-ini na arokire gwaka nyumba nene gicagi we ni maandiko tondu Ngai ni arathara andu aria mari ake na uri umwe wa aria megutharwo ni Ngai na haria Ngai egukwerekeria hau niho Ngai egukuiga tondu we wi njamba na Ngai ndekureka uthinike. Bwana asifiwe sana. Ngai ndekureka uthinike tondu wi njamba. Ihinda ni rigukinya ria gucokio na thutha na nduracokio na thutha ni thina asa ugucokio na thutha na indo ciaku ugacirite andu mariga ikaguthiaga atia aria angi ni guthira marathira no ni gutonga aratonga tondu ni wigwateire thi. Uthamaki wa Ngai ni ukurekereria indo cia andu aguo uguo ni kurugama wega na gweterera ukene no gakena iguru no turanie na Jesu miaka etari muthia no kenete guku thi ni tondu wa gwitikira gutwika njamba na kuigua uria Ngai arakwira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ni twanyitanira andu a Ngai kai mukomire ndui tutikiragia haha mata ko ni makomire aya ati ucokio bururi wao ore acoke bururi wao kiumbe o mundu ore acoke bururi wao kiumbe ukaigwa ni ndanogio ni bururi uyu ni ndanogio ni mawaganu maria me guku ni ndahunjia guku ni ndaruta wira ndeka ate ukaigwa ndirenda mugunda na kuri uguo kundu nguthii kuhuruka ni Ngai uragwatha tibi ureyatha hindi iyo. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai uragwatha ni Ngai uragutungata agagutigithukania na irio cia GMO agakwerekeria gicagi ugatua runyeni hau runyeni rutarathira
hoho hau itarathira ukarigagwo kahahaja na gacigo kaigana uguo no urutaga nyeni cia mithemba yothe. Bwana asifiwe sana. Na ni kamugunda kanini ka 50 by 100 niko Ngai yoka gukuhitha. O hau uguo kahanda tunyeni ukonaga uraria tu irio fresh nigetha uikare matuko maingi uhote gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga na nigugakinya atiri ati o ta uria thwariga iria ikugwimwo ona mburi iria itari na mucokereria ciuraga ri uguo noguo andu acio makagaruruka mundu o mundu acoke kuri andu ao kiumbe. Mundu o mundu acoke kuri andu ao kiumbe na mundu o mundu ore acoke bururi wao kiumbe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 nake mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorererwo nĩ agathecwo oimĩranio. Ningĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkagwatwo mũgwate nĩ akoragwo na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorererwo nĩ agathecwo oimĩranio. Ũgĩkorererwo kĩũra tondũ andũ aya matirenda gũkũrekia ukiuga nĩ ihinda rĩa gũcoka bũrũri wanyu ũkanyitwo mĩgwate. Kũu nĩkuo Jusufu mataũragĩra iroto. Kũu nĩkuo Jusufu moyagwo makaheana wega wa Ngai na riri wa Ngai. Ũkoigwo na mũnyite ndikugũkwo ũrĩa njũĩ. Ndigũtiga kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũrataũkwo kana ningĩ no ndĩraria na njĩra nditũ. Ndikugũkwo ona mũngirie kũinũka. Githĩ nduonaga no mũthĩ ũyũ ũngĩruta wĩra kwa mũndũ mĩaka 2 no gũthũkĩrie nginya visa arenda ũikarange. Ihinda nĩ rĩkinyire rĩa gũcoka kwanyu no nĩ arakũnyita mĩgwate tondũ nĩ aramenya gĩkĩ ndĩnakĩo sana tareke ndĩmwĩre rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ ararora akona ũyũ nĩ Mũisiraeli. Angĩ mũkoragwo mũthiĩte kũrutĩra wĩra mũkoragwo mũrĩ ihonokero rĩao tondũ waingĩria magũrũ maku kũu na wĩ mũndũ mũrathime Ngai ambagĩrĩria gũtheremia andũ acio na makambĩrĩria kũigua nĩ mahurũkĩte wega. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo muonaga mũkĩhithĩrwo visa na mũkahithĩrwo passport. Bwana asifiwe sana. Tondũ we wĩ mũndũ mũrathime wa Ngai. Nikio kuona Jusufu arutirwo kũrĩa thĩinĩ agĩtwarwo akarugagĩra mũthamaki na ndacuragia irio na ndarĩ handũ ahetwo wĩra wa kũruga agĩcoka akĩrigĩrĩria gũkorwo gavana. Bwana asifiwe sana. Nageria kũingĩrio waganu-inĩ wa bũrũri ũcio akĩrega gũtukana naguo tondũ maraya bũrũri-inĩ ũcio kwa Potifa warĩ kawaida. Wale wa kawaida. Akigeria kuingĩrio mbeũ ĩyo ya ũmaraya akĩwaga. Akigeria kuingĩrio mbeũ ĩyo ya ũici akĩwaga. Akĩaga kuingĩra mbeũ-inĩ ĩyo. Akigeria kuingĩrĩrwo kĩgenyo akĩnyitũkĩrio ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ wake. Akĩnyitũkĩrio ũndũ-inĩ ũrĩa endete. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wa Potifa erirĩria Jusufu tondũ Jusufu nĩ Ngai endete akiuga ndingĩka ũndũ mũnene ũũ njĩhie Ngai wakwa na njĩhĩrie mũthamaki. Arega we gatumia gaikwo nĩ first lady karĩa karuru. Bwana asifiwe sana. Akĩmũigĩrĩra kĩgenyo. Jusufu ndamakire kũingĩra thĩinĩ nathiĩ thĩinĩ igũrũ rĩtiagire kũmuma thutha na igũrũ rĩtiagire kũmũnyitĩrĩra na rĩtiagire kũmũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. O nginya njera ningĩ gũkĩgĩa mũcukasuko hakĩgĩa andũ makĩrota. Marota Jusufu akĩmwĩra we ũgakua rũciũ thutha thikũ 3 we nĩ ũgũkua. Icoka kĩma we nĩ ũkũrekererio na nĩ ũgũcokio kĩganda-inĩ gĩaku gĩa kũrugaga mĩgate na ndũkarĩagĩre mĩgate riko we. Bwana asifiwe sana.
acokio kuria thiini kwa muthamaki riko nake muthamaki akirota miaka 7 ya buthi miaka 7 ya ng'aragu ng'ombe 7 heju ng'ombe 7 noru ate ici heju irare ici noru igacoka uria ciuma we kiroto reke kirituhire muthamaki mundu uria warotirie akirwo ni egucoka riko ugo maundu warathiirwo akirwo ni egucoka riko ni Jusufu agikorwo niwe kihonia kia mundu uria atigite njera ndugeke mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Maandiko moiga muthamaki akirota agwothe magitwo makiremwo ni gutaura kiroto uria agikima migate akiona muthamaki ni athinikire muno na kwanja nyona gatakimaga mutu wa yata akirimetu ya guthio hindi na kigera yathiago githitio itagwo ata titari uyu muhinyu. Ehi nidaririkana atiriri nidaririkana thiria ndari kuria njera nigetha njokio wira guku ri he mundu tuohetwo nake mundu mutungu mweru wi Njarumi nendo nyigo kwagireka tondu igire ari mundu muthaka. Bwana asifiwe sana. Mundu muthaka muroraga ki muroraga wehe Njarumi ndonyi guku na riu cia riu na umenye ni kwa ndume ndonyi fake niguo nderirwo ni Reverend Lecho tene ituragwo na macini no wahota gukora cia gutuna macini imwe turirwo haha na yo ingi haha riu ukona mundu ahana rori nyinamu. Bwana asifiwe sana. Na mundu ucio ni ataurire kiroto no ri ataurire noguo waikarire Ngai no nginya ariga muira wakuga we wiru Ngai no nginya ariga muira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu akurathime mutigathie gwikirwo Njarumi cia haha iria ciikagirwo wakorwo nduri iganira tondu mundu wa gwikirwo Njarumi haha ri ukoraga tondu ti yake ri ni agutonyio atari hori ukana nake araikara uguo nigetha umione riu akora nginya mundu ndari kinguru ni atwikire ndari kiromo gikuhi ari kiromo kega no ni agikuhihirie tondu ndaone Njarumi haha ogu nake ari riu aragi uguo riu mwakigua ni mwiga Jesu ni wajoya ukarigo mundu arari uguo niki nigetha wone Njarumi toti yake ni yagwiki indo original itigiaga andu ikara we original mundu wa Ngai na ndugetange nake mundu wa ndonyi riu aikara uguo agikororagiria haha ugeciria ararora arenda wone no ni tondu ni fake ni yagwikirwo riu niki kirakugia nduikare uguo ri na wi muthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Sitagwo ndu dimples nicio dimples ici cia uga Ngai ari uteithie Ngai ahonokie andu aitu gugituika kwi mundu wataurire kiroto akirwo mundu ucio ko ari o njera na nikigenyo igirirwo agirirwo ihenya gutiaririkanirwo maundu maria Jusufu aigereirwo kwaririkanirwo kawega kamwekete agioka kiambarario agitaurira muthamaki kiroto na ndatindira kimwira he ndamaka muthamaki ati nigetha arutwo athiria kimuheo horo straight uri otari. Ngai witu ni mwihokeku akirwo kiume kou ngari nicio ici indo cia gwaka makombe nicio ici indo cia kuingira migunda ogethe nicio ici oige irio ni tondu wa miaka iyo ya Bwana asifiwe sana na gikota guo. Take tuthome kamraini ga 16 mandiko maroiga atiriri twana twao ona tuo tukabacanio na thi makionagira na maitho mao na indo cia nyumba ciao itahwo na atumia ao magwatwo na hinya. Muraini wa 17 atiriri ni Amedi
ngarahũra mamokĩrĩre nao matikarũmbũiya betha ũnyite mũno kana makenio nĩ thahabu ona atĩa. Atumia manyarirwo, ciana ciao ibacanio thĩ. No ciana irabacanio nĩkĩ? Nĩgetha ruo ruongerereke. Wone anga nĩbatie gũikara ũkombo-inĩ ũyũ, nĩbatie gũikara ruo-inĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia mathio nao nĩ athuri a matũra na maũndũ marĩa mangĩ, na andũ arĩa magakorwo mokĩte kũmokĩrĩra nĩ imaramari. Roho ũyũ warahũke. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia atĩ nĩ Amedi ngarahũra mamokĩrĩre nao matikarũmbũiya betha. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũmũthĩ ona mũndũ no atũmwo agũkĩrĩre, agoka tu agakũnũha, agatiga mbeca hau, agatiga thimũ hau, tondũ atũmĩtwo arĩ Mũmedi oke akũrage. Na andũ arĩa matũmagwo ũguo na arĩa matũmanaga ũguo kaingĩ na kaingĩ makoragwo magĩtũmwo kũrĩ andũ a Ngai. Thiĩ ũnjũragĩre gĩthire, na makoragwo manyuĩte muma. Wakorwo nĩ warĩhwo 100,000 ũke ũnjũrage, kana nĩ watũmwo mamĩtaga job. Wakorwo nĩ wona job ya gũkĩũraga gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri, ũyũ gũikara mĩaka mĩingĩ makĩria ma ũrĩa mũreciria, tondũ maũndũ maya niĩ no ngũmona. Bwana asifiwe sana. Watho wao ũngĩkora mũndũ ũcio na mbeca na nĩ ũrĩhĩtwo thiĩ ũkoragane, ũcikue nĩ mũgiro wa gũkũnina. Nĩkĩo wonaga to matiendaga gũkuao, no nĩ mendaga kũragana, matigaga indo ciothe, ũkaigua aroragirwo na ndarĩ kĩndũ aratũnyirwo. Aroragirwo mbeca iria igĩrĩrwo hau gĩthũri-inĩ gĩake, thimũ iria igĩrĩrwo hau gĩthũri-inĩ gĩake, nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩ aratunyirwo. Arakorirwo nyũmba yake, aramahingũrĩra nginya safe, aramera ici mbeca andũ aitũ. Mutio matirenda mbeca, nĩ Mũmedi, makoo marĩ andũ aya Medi. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtirenda mbeca, tũrenda kĩongo gĩaku. Tũtũmĩtwo tũkũrage. Bwana asifiwe sana. Tũtũmĩtwo tũkũnine. Githĩ ndwanaigua kesi ta icio? Nĩ muma ũkoragwo nyuĩtwo nĩ ngurubu ĩyo ya Amedi. Nĩ mwaingĩra ngurubu-inĩ ĩno ya kũragana twamũtũma mũkaiye mũgathiĩ mũkaiya, no twamũtũma mũkoragana na mũtigakuwe na ciringi ya mũndũ mũtigakuwe. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana twanyitanĩra hau atĩ ũrarogeirwo gĩti-inĩ hake na matirarĩ na ihenya, no gũtirĩ ona ciringi aratunyirwo, marendagwo ũkũmũraga. Arakorirwo gwake bedroom, maroiraga ta mbura moimĩte na igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na maramũraga, maramũtiga hau, maramwĩra mũthee tũtirĩ na bata na mbeca ciaku, tũtirĩ na bata na indo ciaku, tũtirĩ na bata na certificate ciaku, ona gold ciaku tũtirĩ na bata nacio, thahabu ciaku cia ciara cia mĩgathe tũtirĩ na bata nacio, tũtũmĩtwo tũkũrage. Bwana asifiwe sana. Ili tũtianaigua ũguo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 ona niĩ rĩu itananoga. Arathani ao arĩa matungaga mota nĩo makoraga anake ao, Bwana asifiwe sana, na matigacaĩra maciaro manda kana maitho mao maiguĩre twanatha, to nĩ ihinda rĩa kũninana. Itũra rĩa Babuloni rĩrĩa rĩrĩ riri gũkĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe gũgathamakagwo nĩ athamaki, o rĩu rĩtũmaga Akalidei metĩye nĩ ũndũ wa ũthaka warĩo rĩ, rĩgekwo maũndũ matariĩ o ta marĩa mekirwo Sodom na Gomora rĩrĩa Ngai amang'aũranirie. Ugai ameni. Ũthaka wa itũra nĩ ũtũmaga andũ metĩye.
Hallelujah. Tareke tuthome kamana-inĩ ka 20. Itũũra rĩu rĩtigacoka gũtũũrwo onarĩ, kana rĩikarwo nĩ andũ nginya njiarwa na njiarwa, ona kana arabu mambe hema ciao kuo, kana arĩithi mararie ndũũru ciao cia ũhiũ kuo. Arabu nĩ aya akĩrĩa tathoma ya gĩthũngũ nĩgetha understand ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 21. No rĩrĩ nyamũ cia werũ nĩcio ikararaga kuo, na nyũmba ciao ciyũrwo nĩ nyamũ iria igambaga mũgambĩre mũũru, na nyaga ĩtũũrage kuo, na no kuo marimũ marĩa mahana thenge magatũũhaga. Na nĩwamenya haha roho wa rũhuhu wĩho, nyũmba-inĩ ici igatũũrwo itũũrwo nginya nĩ huhu, na roho wa rũhuhu nĩ gũtũmwo tũmagwo. Ũngĩkorwo na rũhuhu gwaku, akorwo gũtirĩ kũndũ ũgĩakĩtwo, kaingĩ na kaingĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩka nĩ ahoi mĩhianano, nĩ matũmaga rũhuhu. No Ngai wĩiguĩte nĩ atũmaga ũrũigue na ũruone, na ũngĩhota kũrũruta na ũrũnyite na ũrũte kana ũrũrage. To rĩngĩ kũũraga rũhuhu nĩ mũndũ nĩ aiguaga thithi, tondũ rũhuhu rũtimenyekaga nĩ mbĩa kana nĩ nyoni. Makoragwo marĩ maroho mamwe ma marĩa mathĩrĩirio mũndũ matange mũndũ meciria, no roho ũcio naguo ũmbũkaga ũguo woka, na wathiĩ nĩ wathiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuthome twakinya kamũra-inĩ gakĩ 22. Atĩ njũi nĩcio ikagambagĩra nyũmba ciao iria nene, na mbwe igambagĩre nyũmba cia thamaki akuo iria ciakenagia maitho. Na rĩrĩ ihinda rĩa ituĩro rĩu rĩarĩo rĩtigairie hanini rĩkinye, na matukũ marĩo matikaraihĩrĩrio. Nĩ twanyitanĩra? Nyũmba ici twĩteaga nacio cierekerio nyamũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Cierekerio nyamũ, na matukũ marĩo matikaraihĩrĩrio. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũkuoneka na maitho, nĩ ũndũ ũraiguĩka na matũ ũkoneka tarĩ ng'ano. No kanitha ũkĩrũgamio na kanitha ũkĩhandwo, nyũmba cia andũ aya nĩ igũtũũrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Gũtuĩka haiya kũrĩa nĩ kwa ng'ania ũgĩthiĩ kũhĩtũkĩra kuo kuona ũkona thia nĩcio ibuthũka. Ũguo nĩguo maandĩko marenda kuga. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ wanyita na nĩ kũrĩ ũndũ wataũkwo nĩguo, na ndũnoima ũguo nĩ wathoma. Rĩu yuma reference ya kũgũrĩra inyanya nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye marakara maya Ngai witũ arakara nĩmo nĩkĩ. Nĩ tondũ wa mathĩna maya, nĩ tondũ wa maruo maya. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Thama, tugathoma ibuku rĩa Joeli, tugathoma ibuku rĩa Habakuku 2, tugathoma mabuku maingĩ na Thaburi no tũthomete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndũrĩrĩ, Mwarabu agerekanagio na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Hallelujah. Andũ a Ngai, kĩoei thimũ cianyu, ingĩra harĩa ha M-Pesa. Waingĩra ha M-Pesa wandĩke send money,
Send money ya gwetia namba ugwandika 0722 470 544 0720 44 34 64 ni wandika andika